ati maitho maria onaga kairetu gaka namo ma wendo. His dad onake akonaga na maitho mariku na maitho mau. Na true colors cia baba ucio kire kuonekana hindi no riu matuika ni matigana mundu araikara separately. Do you know what the dad did? Oire kairetu karia akimove nako na gikahingurira biashara. Amwirire ndina ngiri 160 and there is a business ngoda mu take care of, kana hena ga biashara ngoda mushughulikire. Mwaka wa 2021 na nĩ hĩndĩ andũ marĩkia gũkũngũĩra thigũkũ, o mũndũ nĩ akĩinũkĩte gwake mũciĩ gũkenanĩra na family yake, na thigũkũ ĩno nĩ ya mwaka mwerũ, the 1st of January 2021. Na hena mwanake ũmwe wetagwo Duncan Mwangi, na yenda amenyaga atĩ ũũ nĩguo mũthenya wake wa mũhuro ũũ nĩguo mũthenya wake wa mũico mũhuro ũyũ wa riũa. Nekĩoire ngari yake akĩrurumia akĩinũka no akinya kwa gate-inĩ rĩ, ndamenyaga atĩ a drive right into the hands ya andũ arĩa mekũmũruta muoyo. Akinya gate-inĩ somehow na njĩra ĩna kĩriga nĩ kwarĩ na itoi ciehithĩte hau gate-inĩ ikĩmũhũra cuma na ikĩmũthecanga na tũhiũ, na ũndũ ũrĩa gũkũmakia mwĩroreri nĩ atĩ itoi ici ciahetwo wĩra nĩ baba wao mũciari. Nĩnjũ nĩ yakwo kĩũria ciũria nyingĩ mũno atĩ nĩkĩ gwakinyĩra gũkinya haha atĩ mũciari nĩ egwĩka gĩko ta gĩkĩ kwĩ mwana wake, no before video ĩno ĩthirĩte nĩ ũgũkorwo ũmenyete maũndũ macio mothe. Mwĩroreri nĩ ũriragĩria kũgĩa gatĩri kũrĩa mwena wa Machakos County. Ngĩkwĩra Machakos County nĩ tũĩ Machakos County nĩ nene, no kwĩna kũndũ hihi gũkoretwo gũgĩkũra na njĩra nene mũno makiria, na kũndũ gũkũ ti kũngĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mara. Twĩna project kũrĩa mwena wa Jos Kamala. Project ĩno nĩ project fenced, ĩna rũthingo rwĩkĩrĩtwo na nĩ 10 minutes drive kuma Kagudo Road. Na project ĩno thogora wayo rĩ nĩ mũbacĩrĩre mũno makiria, kuona thogora wayo nĩ ciringi 450 warĩha kashi, na ũngĩrĩha na installment ũrakorwo ũkĩrĩha ciringi 500. Buku brot yaku na ciringi 100 ũkorwo ũkĩoni brot yaku na ũkorwo ũkĩoni gatĩri kũrĩa mwena wa Machakos County. Mũthuri ũyũ kana baba ũyũ wao nĩ none other than Wang'ondu wa sheep, nyita rĩtwa rĩu wega. Na mũthuri ũyũ ti mũthuri oro ũguo, nĩ mũthuri wĩna indo ciake, nĩ mũthuri ũthũkomete na nĩ arĩa tugaga nĩ itanga cia Kenya. Mũthuri umĩte kũrĩa county-inĩ ya Nyeri, kũndũ gwĩtagwo Wendiga, kũrĩa Nyeri county, na arutaga wĩra wa agri business. Ũyũ nĩ mũthuri wakoretwo agĩthũkũmĩte na njĩra nene mũno makiria, na njĩra ya kũrĩma, nĩ arĩmaga thamaki, nĩ arĩmaga kahũa, na mbeca iria ciaingĩhire rĩ akĩhingũra biacara ya petrol station. Arĩ na petrol station igĩrĩ, ĩmwe yakoragwo kũrĩa mwena wa Nyeri CBD, ĩyo ĩngĩ yarĩ kũrĩa mwena wa Muiga CBD, na igakĩigwo handũ strategic hakuhĩ na matatũ na stage cia matatũ, nĩgetha oko akĩ maximize profits. Na icio to biacara iria inacio nĩ arĩ nginya na Kware. Mwena wa Muiga nĩ gũkorwo na kũndũ kũingĩ mũno gũkorwo na Kware, ũguo nĩ arĩ na Kware yake na macini cia gũcrash mahiga, na icio nĩcio biacara iria ciakoretwo imũhotithĩtie achieve billionaire status. Thutha wa gũkĩrathimirwo rĩ nĩkĩo mbeca nĩciũkaga na maũndũ maingĩ. Mũthuri nĩ akinyire handũ rĩu nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũhikania, and guess what he did? Ethire airĩtu igana atatũ, akĩhikia atumia 1 2 3, na akĩmahikia rĩ ũmenyo nĩ mũndũ wĩna mbeca ciake na nĩ mũndũ ũtaragiĩka. Ũguo maikaraga mansion, amakĩire mansion, na mansion ĩno ndekĩtwo handũ oro ũguo atĩ gakuota kana kaidi kana ka 50 by 100 tututwa Nairobi. Yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa 100 acres niho mansion yakĩtwo, na nĩgetha ũmenye mũthuri nĩendete family yake na atumia yake. Mũtumia eragwo acagũre gatagatĩ ka Range Rover na Land Rover, nĩgetha akorwo akĩnyihia akĩhũthia mĩthiĩre yake. And nĩ akĩrathimirwo na ciana 9, na ciana ici ciake nĩ aciendete mũno despite the fact that marĩ half siblings kana nĩ atumia ngũrani. Na ciana ici gũtirĩ ũtarĩ na insurance cover, na imwana ciake nĩ cionekaga kana nĩ acihumbaga thuti most of the times. Nĩ wakiona ka lifestyle kau kama rich kid. Na ta ũrĩa gũkĩragwo ngima yumaga mũtu-inĩ, gũtiagĩrĩirwo mwana ũmwe gũtukia baba wao, atĩ kũmũtukia na njĩra hihi ya gũkorwo na atumia aingĩ. Akũmũtukia na njĩra ya gũkorwo mũndũ wĩna kĩo, mwanake wĩna kĩo, na mwanake wĩna meciria ma biacara.
na mwanake ũyũ ũngĩ nĩ none other than kamwana gakora igwa koragĩirwo gate-inĩ. Ũguo mwanake ũyũ agĩkorwo ũguo nĩ akorirwo ena ũndũ wa kũrĩithagia tu German Shepherd, arĩithia tu German Shepherd rĩ agatwendagia through his Facebook page. Na ũrĩa akorire nĩ athire ũguo rĩu nginya akĩambia gũteithĩrĩria baba wao kũmanage biacara ciake, kĩndũ kĩrĩa kĩamekire baba wao akorwo so proud of him. Na nginya mwanake ũyũ nĩ athire ũguo akĩhingũra nginya kĩrabu gĩetagwo is it Stesco andũ amwe arĩa marerora nĩ megũtwĩra, na baba wao nĩ amũsupportire mũno. Na kĩrabu gĩkĩ ndikwenda kũndwĩrwo kĩrabu-inĩ mũno, but mwanake ũyũ nĩona rĩu nĩ atuĩkire mũgima, nĩ arathiĩ wega gĩbiacara. No hena mũndũ ũmwe mwanake ũyũ atendete, and this person was his dad's confidant. Confidant nĩ mũndũ ũkoragwo akuhĩrĩirie baba wao mũno, ũyũ nĩ mũndũ thaigi ũkoragwo nginya na password cia bengi, na nĩyo decidaga atĩrĩrĩ no mũgũcemania nake. Remember, this is a billionaire. Confidant ũyũ rĩ, na nĩ ngwenda ũmũnote mũno tondũ rũgano-inĩ rũrũ nĩ apurĩte party nene mũno in the main story ĩno ndĩrathiĩ na mbere gũkũhe. Etagwo One Mahinda. Now away from that, mwanake ũyũ nĩ agĩthire ũguo rĩu nĩ akĩgimarire na agĩcemania na kairĩtu getagwo Nyeri, na kairĩtu gaka gakĩmũcawa na mawendo ma love maingĩ, na mwanake agĩtuĩka nĩ akũhikania na mahikania makĩgĩa twana twĩrĩ. Na rĩu ũguo nĩguo rĩu Mr. Wang'ondu atuirwo grandfather, rĩu nĩ atuĩka guka. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ akĩhire mwanake wake mũgũnda ĩka 20 agĩakĩre family yake, na mwanake agĩaka a mansion. I don't know if it was a mansion, no nĩ agĩakĩire family yake nyũmba njega ya gũikara. Remember, this is the son of a billionaire. No ota relationship iria ingĩ na ihiko iria ingĩ ũmenye nĩ gũkĩgĩaga na to issues, na to issue tũtũ rĩ nĩ magĩcovaga rĩmwe, rĩngĩ nĩ mekũhĩtania, but there is this one point mahĩtanirie na mahĩtania rĩ makĩremwo gũcova. Rĩu mũndũ eko nĩ areikaria eika. No kĩndũ kĩrĩa Dani atamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ maitho marĩa onaga kairĩtu gaka namo ma wendo, his dad onake akonaga na maitho marĩkũ, na maitho mau. Na true colors cia baba ũcio kĩrĩ kuonekana hĩndĩ ĩno rĩu matuĩka nĩ matigana, mũndũ araikara separately. Do you know what the dad did? Oire kairĩtu karĩa akĩmove nako na agĩkahingũrĩra biacara, kĩndũ kĩrĩa kĩarakaririe mũndũ gwĩtwo Dan mũno. Na mwanake ũyũ nginya akĩingĩrĩra ũhoro wa kũnyua njohi, ambia kũnyua njohi. Ũguo nĩ mathire nginya hĩndĩ ĩmwe makĩgĩa na confrontation na baba wao. Magĩa confrontation ĩno magĩire actually in one of the petrol stations. Niho ekũmũconfront nĩ kĩũikanĩria mĩario kĩ akĩhũra baba wao ikobi ikainĩ rĩu ikũrũ rĩa baba wao, akĩmũmandĩka ikobi. Noguo nĩguo rĩu mũthee nake onire hapana, nĩ gũkire mũno, akĩhũrĩra ũ guess yagũrĩire ũ guess yes, wewe wa guess Mahinda the confidant. You're right, kwa bili yangu patiwa chai. Ahũrĩra Mahinda amwĩrire ndĩna agree 160 and there is a business ngwenda mũ take care of, kana hena gabiacara ngwenda mũcugurikire, na gabiacara gaka nĩ ngwenda ona ko guess nĩ karĩkũ. Na gabiacara gaka karĩ gatekĩrwo care of. Gabiacara gaka rĩu nĩ gakũ execute kana kũnina kana kũraga mwanake ũyũ gwĩtwo Dan. Na mũthuri nĩ endeirie mũndũ gwĩtwo Mahinda the idea, na Mahinda at first ndabayaga idea ĩyo, nĩ aiguaga ti wega. No mũthuri nĩ amũconvince na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we wetha timu yaku rĩ, timu yaku tũkuga atĩ yoka kũ discipline andũ arĩa mareka atĩa, andũ arĩa matararuta wĩra wega kũrĩa kware, kũrĩa kĩganda-inĩ kĩrĩa kĩa mahiga, kana kũrĩa kwĩna macini iria cia gũthĩa mahiga. Na mwanake ũyũ nĩ opportunity tondũ plan ĩno ĩngĩatuĩkire successful, nĩ angĩatuĩkire rĩu hena mũndũ makompitaga nake rĩu in the whole empire, kana biacara-inĩ cia mũthuri ũyũ he mũndũ makompitaga nake ũhoro-inĩ wĩgiĩ management. So on opportunity njega atĩ angĩhota gwĩka gabiacara rĩu gaka ũraigua, ahota rĩu kuona opportunity ya gũtuĩka rĩu nĩwe number 1 in the management of Mr. Wang'ondu's empire. Na kũrĩ mweri 29 December 2020 ũmenye ngero nĩyo kũhanĩka mweri 29 December 2020, rĩu Mahinda ũyũ the confidant nĩ ngerire ngari na nĩ ahetwo ciringi 20 nĩ mũthuri ũyũ mwene mũciĩ, akĩingĩra ngari ĩmwe kwa ĩmwe paka Embu. Athiĩ Embu, athiĩ ekora kanda fulani yendagia mũgũka, na akĩmĩra nĩ etha casual laborers kana
andu akuruta wira hihi wa mucie wa mugunda amira era Kandere ni aretha andu akuruta wira ri Kandere ikimwira ni sawa na ikimwira towe tu ndiretha timu so Kandere nayo ya hari hamiga gukari hena niamwirire ati hena mundu ungi kana hena mundu ungi murata wake urokite hukuga ati ungikwa kwena wira wethitura so ni mahurire ucio ungi nake wa gatatu nake agiuka nake oka akiurio kana no ne mundu ungi nake akigwa nake hena bishti yake wikite atia onake utari wira so nake akimuhurira amuhurira ri nake agiuka ndahe without resisting ama whatever githungu ni kiritu nake oka ruti mwigitwikana ya andu igana ni ya andu ana na riu ene makihirwo plan makiro the plan is here mbeca tu nacio ni ciringi 160 no ni nanie ngumuhe 100 muriana na nie ndigwo na 60 cieta commission tekikana biashara cia uhitime ni ikoragwo na commission githemba kiu and that was the plan na plan ikigirana na riu gifarwa kiari kimwe gia gwika atia tuhamwe nginya hau miroreri gia gwika atia you guessed right gia kuraga mundu gwitwo done na muthenya uyu ungi hatari guteanga mahinda kana sekendi ona imwe ayothe ru maria ni mahaibire matatu kuma mwena wa Embu nginya mwena wa Nyeri na makinya Nyeri destination ya mbere yari kwa Mwangi mucie mahaibire boda ereo magithie kwa Mwangi and the purpose kana gitumi kire gitumi mathi kwa Mwangi ni gwika atia ni kumenya kuri ikaraga na meji familiarize na kuria meguthi gutafaniria gutafaniria ngero yao mamwe hone macokire magithie tauni-ini ya Muiga mathi tauni-ini ya Muiga ni kuo mathire makigurirwo gloves cuma tuhiu na indu ingi mekuhuthira gutafania ngero eno na magurirwo magitiga mahinda agitiga abanga jeci yake mundu ra ciringi 500 mundu enda kuria mundu enda kunyua agitiga akimabanga na punch na akimatiga ndo matigo menye riu the plan ni thondeke au mahuru athire kwi the billionaire and the billionaire is the dad to who oikaro kirikana ni baba Mwangi athie kwi muthuri uyu ri amukorire kuria kiganda-ini kiria kia mahiga kana kuria kwina macini cia kurenganga mahiga aikimwira plan na muthuri no nekiria kenete muno na thutha ucio ri nigetha weteke muthuri ni akenire ri amuheire ngari yake na ngari ino niyo rihuthika getawika hari mundu toy ni iria nona taru fegi kihiu mici uka gapaki handu na hau gapaki ngari na hau na ngari yo ndihoragio ati nguri ngiumira uguo niguo meguthimore na ngari iriku na ngari iyo so the getawika yake cieno yari ya the dad the same person yuri hite andu morage murio na Kandere gwetu mahinda ni yathire kimu drop mucie na riu ikiumira na ngari magagitafania gifarwa kiao kiria makihetwo on the other end mundu gwetu nake Mwangire ndamenya kuri undu urathi na mbere beno ikenera arekenera remember it's 31st turarogia mwaka utuku ni ukigotuko kaure gakoragwo we ona ndamenyaga like he was oblivious of the danger we akikiri ni athire kirafu kitagwo 019 na irafu ingi kadha ku mwena wa Nyeri na akirikia ri like no person would do uri wakinya hwaini riu sherehe ndiri iguru muno agiciari uno nyinuke na ari muno na kada irio menye ni iramufuata cia mufuataga from club to club mari hot on his trail huthire githungu maramufuata o haria athie but makimumiss he andu hakinyire magikorwo ru matirahota kumufuata wega uguo monire ke tuwe boda tuthie muci tumweterere muci riu nirakiona adrivete ainukite akomaji kidogo ni ahutahutitie na ni mundu munogu na ndoa ni eri na mesoba no igwa ni matigiirwo 500 uguo ni marite makahura so ndio kiria kinya gate-ini ri they attacked him takikani akihingura gate no makimwattack makimuthecaga na tuhiu makimuhura na cuma and that was the last time that Dan was seen alive mweri ucio kana gugiuka gukia riu mweri imwe thigo kwena ya mweri imwe uria gukurite video kiambiriria like new year that was the end of him yothe-ini gia 5:30 rucini Kandere ni ciahurire o mahinda na ikimwira riu agiturehe ko turehe ni turutire wira mwega na ni okire akimoya na ngari akimatwara Kamatongo Hills makihitha kuu riu agicoka kwi wa Ng'ondu acoka kwi wa Ng'ondu akimwira gifarwa ni giathira na wa Ng'ondu ni akenire muno na akimwe ciringi 160 ni agicokire kuu akomatigite kuu mekuhithite
na agithie akimanengera ciringi 150 na akiagitigwa na ciake 60 no the magioka riu magicoka Nyeri makioya ngari magicoka Embu na riu muthe nake riu menye riu goal yake ni yakinyanira uguo riu athire underwaters ndagagituike suspect na ni magikira kadi riu ciathie kade imwe yathire gaka kanyumba ka rumu igire yenge no githie kigurania maufa na kinyua though that is not important but now face ino turoka ni riu uka kumenya riu uria borithi makorirwo magitabania uthuthuria uyu na kumenyeka details icio ciothe ndakuhere kana details icio ciothe ndakuhere haria ciaumire thutha wa kadere confident riu magitabania ngero iyo ri riu menye maundu makihanie ta magirire na gicokire kwi muthe na acoka kwi muthe riu ni mumaku hindi ino ni aroneka mumaku no onake makagari umenye ni erirwo mugunda uguo aina kindu gya kumuturizo na agikaga atia onake makaga no muthenya uyu ungi news cia gikuo kia Dan cia spreadaga ta bushfire kule mwena wa Nyeri na kule mwena wa Muiga na aikari ni mamakaga muno kuigwa trade mundu turai nake hwai na arari mugima na ndarari handu ati ni yakua you know ona makere na interview na TV stations ni mona ni kimako kinene muno makirigwo mwana kiona turai nake hwai what happened kana motive ya ikuo giki yari ki no thutha wa andu hihi gwikorwo makiri na kimako kiu muthenya nake akirio kuria nyumba akemukira condolences messages cia murwe na little did they know mamukonduraga ati ali behind all this na kuri mweri 5 January arata Dan na umenye ndeto ino nginya social media ni yakanirie mwaki fiu andu makiuga justice kana kihotokea mwanake wikorwo gigiethu but on 5th of January ni magire na kado vigil na kado lighting na mweri 3 January agithikwo mathiko maria andu meyumiritie na njira nene muno magana ma andu na andu aria othe meyumiritie ni makorirwo na njira ya kwira borithi matengatengere gutha kihotokia mwanake uyu. So it was very suspicious tondu ona hari orageirwo ri ngari yake ari na ngari Volkswagen ngeirwo utie kindu mahutirie no kumuraga tumamuragire so ni yahanire ta the motive of all this yari kumuruta muoyo na wiki igire kuma muthenya wa mathiko riu mwana kioni akorirwo agi pressure muthea munengere we mzee nengera mugunda ure wanjirire na muthea akimwira atiriri mugunda ni gukunengera no reke tombe twiki atia reke tombe to claim insurance riu ri umenya yari ndereba kanda ino so most of the time muthea ni aramwira we ndwara office cia regional commander ndwara office cia company ya insurance na hao niho detectives monire mundu ni hindi arakuire ri how comes ni ambia ru gufuata bia cia insurance that fast na wiki igire so it looked suspicious na makebia kumwejera na ire mamwejerire ri mamwejera makimenya ati around the 1990s ari na mwana ungi nake wakuire in mysterious ways na mwana nake ni atufiraga demu-ini thiini wa mugunda wake aikuwa in mysterious ways na muthuri uyu ri ni arihirwo mbeca njega cia insurance riu detectives au no matwikire suspicious makiuga ai reke twambe twenjejere muturire wa muthuri na tumenyekana handu involved na ngero ino kuria nakuo Embu ri jama iri igire ngukwirite ciarutire wira uyu ri ni ciagithire gucerera Destiny Connector wao na Destiny Connector wao ari kadere endagia mira uguo ciathie ni cia kadere endagia mira ni amorire atiriri kemutarahe ya commission yakwa na kadaici kimwira turanengerire mahinda now the confident ngirinyanya yake atia agutumire nake uria wamira akihurira mahinda akimuria bia ciakwa ciiko ona ke ndereba yake ya ngirinyanya akimutumira na akira njamba iria ri ihurie thimu umenye rukande no ni ambirie go sense ati tikwega kimeanza kuaramba so nayo ikiona acha ni ndigũikara guku ikiumo Nyeri nayo keke hitha githuragia 45 rumenye githura ni gukoragwo kwina andu aingi riu eciragia riu ari kugatagatĩ ka andu ri detectives matigikoma makimenya kuri ale kana matigikorwo makimunyita but little did he know that ni makoretwo ma sense ai mundu ara disappear arathie ku na a disappear niki riu umenye detectives ni mona mwana kio ni disappear na magicia riu makiamua riu wewe kijana ni kumutrack nginya kuri athiete ni mamutrackire nginya githurai
na ndaika makimunyita mamunyita ri athia thathayo gathimbuka nguyo ri agitariria aria mari nao na githungu tumetaga accomplices na ndagika borithi ni ciahotete guthie Embu na ikanyita kanda iria ingi cigana kanda iria ingi igiri na ikarehwo Nyeri ciarehwo Nyeri thutha wa kuhutahutio nacio cikirithira ati plan yothe yari yao. Guess who? The billionaire and the father to Dan, none other than Mr. Wangondu. Wangondu ni agiukire akinyitwo na anyitwo ri ndeto ici ciake cia kunyitwo ni ciakendie aikari muno wa Nyeri nginya kundu mekire maandamano na riu akinyitwo na kanda iria ciothe inya ni matukire megutwarwo igoti-ini na matwarwo igoti-ini umenye andu amario guilty until innocent until proven guilty. Tondu igoti no nginya rigeke mitaratara yao ya utigirira andu ane maprove me guilty. Uguo ni matwarirwo igoti-ini na kuri mweri 28 April ni marekereirio na cash bail ya ciringi milioni 1 na cira wari wiguo May, I don't know if it's around May 10th niyo cira wari wiguo no shortly after kana cira utana iguo ri kana utana thikiririo ri Wangondu ni akuire. Ndeto iria cirekereirio ni family yake na akuire ni undu wa covid na athondekagirwo thibitari-ini wa Outspan mwena wa Nyeri na ndeto cirekereirio ni family na family ndakwirwo kiheana details nyingi. Ndakwirwo uniki tondu haha mwisho tuka kurikiriria ri hena information to ikane important guko gikuhe no wega ngo gikuhe video tanathira na information ino ndakwira ti important ri ni ati of course gikuo giake ni gekeniria andu aingi muno aria makiugaga mwanake wake therwo kihoto no ni kwa ina reports kana andu aingi amwe no cio Nyeri makiuga atiriri ati ndanakua na ni gufikia fake gikuo giake nigetha kwa gikatia akiavoid justice na kaundu gaka ni takarathi kuringana na narrative ile cia drive gori ati mathiko make ri no family tu yari kuo na nginya ngatheti cigano na cia report ri ati mathiko matiari nginya na rugano kana urology alafu hindi no kwari hindi ya covid uguo gutiari nginya na autopsy kana postmortem ya kuonia nginya kira kia muragire hindi ya covid no igutiekagwo so uguo niguo ruthano rwathirire and we don't know na ithu tioi riu ukihoka no athoma kaundu kuma rugano-ini ru na keep telling us kana wathi na mbere kunjira atiriri kana ngano ici ri ni ciratu educate ni iratukenia na rungi gukenia ri itekira ku like na comment video-ini ino na of course ina ndoni makiuga ati who is the guest ino ti interview ni rugano rwa guthoma na rukana maundu mahanikire ngikugia na ri tuko twika atia tugithoma namo tucemanie in the next video tutago muhia wa maingi thina mbere go subscribe ku like oro hamwe na go share.